andu ni meharirie tondu igongona riu ritiari riega igongona riu no riria njiaro citu igongona riu no ritume tutikanage na president Mugikuyu tihuthu tihuthu kogu andu ni moyo horo uyu no ritu na andu manjie kuhoya twi hamwe na ni kiuru na kinya kuroiro andu angi kabira ingi mwena opposition maraikio thirikari-ini na kwina Gikuyu mangiraheirwo wira ona andu ta kabogo matiri wira ni mangiraheirwo no aya maroire andu aria mari uthu nao koguo Agikuyu makarutirwo magongona makenda mundu ucio mukamba mukamuringia koguo ri ni marutire igongona andu aya maithe maitu ni marutite igongona ria gukanja igongona riria marutire matirutite matirutite nigetha Ngai atige kumahura marutire hitho-ini tukaga kumenya githeka muno mwireri wa YouTube channel ya muhia wa maingi kunyitio ge ni muthenya wa umuthi another beautiful day toroka imwe kwa imwe kuma mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort ngwira ungienda kumenya maundu maria mothe mathiaga na mbere guku mahanika guku maundu mamwe meta mayoro na mandikitwo haha swimming pool restaurant conference accommodation health club maundu macio mothe ni mahanika guku na thogora ni mubacirire no ukoragwo na kiharo ngika magongona maku no gukoragwo nginya na rooms nicio mwita B&B mahinda maya no ngenda gukorwo ukimikira reservation yaku ukuingira o haria mitambo-ini ya Facebook wandike Rainbow Ruiru Resort ni ukumona hau kana wingire www.rainbowruiruresort.com ukorwo ukimikira reservation yaku muthenya wa umuthi ni kiumia kieru na kiumia kieru ni maundu meru ni twacokereria na last week ni twari na Reverend Maina wa OTC guku na tugika show yari njega muno show yaragiriria magongona marutiirwo bururi uyu witu na maria matumite tukorwo hihi mahinda-ini maria turi kwa ihinda riri ni ngore tungiamukira thimu nyingi muno andu aria maturagira me kuria bururi-ini wa USA aria maturagira me kuria mwena wa Canada UK ni makoretwo mukihurira thimu muno makiria mukanjira hihi ni mukwenda kumenya uhoro uyu waragiririo ri ungikwo atia maundu mangithondekwo atia no hondo uria mukoretwo mukiuria uria mungikinyira Reverend umuthi ni egukorwo akimutaariria hihi uria ugikorwo ukimukinyira mukaaraniria mukahoya mukiri hamwe na maundu macio magikorwo makiri mega uguo njitikiria itegutianga mahinda tukorwo tukigeithio tucoke tukorwo tugithie na mbere uhoro waku Reverend hihi kwa muno uko mzima uko mzima kabisa wikendi yaku irahanaga atia yakwa ni njega ndihari na uru mwathani ni wamenyereire niguo ona yakwa irari njega na no turagitindika wira no umuthi wi smart muno thengio ni wow karibu sana asante nyita mugeni mwiroreri ugeni na tucoke tugithi na mbere ketwambe tuhoe Jehova Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo we mwene hinya wothe ni ngugutia Ngai wakwa na ni ngukwambararia ni gukorwo iguru na thi gutiri Ngai ungihana tawe we wi Ngai munene wi Ngai muiguatha wi Ngai utwendete na nä kä o mwathani tuoka mbere yaku tå gä gå thaitha wä tä kä re ithe witå mwathani kå gä hamwe na ithuä tondå wa wendo å rä a twendete naguo rä u jesu kä ongona kä a matu-inä nä ndokaga mä tambo-inä ä no ya må hia wa maingä mwathani nä getha njarä rie ithe witå bå rå ri ona mabå rå ri mwathani amå thingu nä tondå wa ndå mä rä ri ä rä a å koretwo wä kä rä te thä inä wakwa na nä njå ä no kå rä na ndungata ingä mwathani ikoretwo ikä arä rio na njä ra itiganä te Jesu nä tå ragå tä a nä tondå nä tå rä na wä tä kio atä bå rå ri wothe ona mabå rå ri nä mekå igua ndå mä rä ri yaku na nä megwathä ka baba na we jesu kä ongona kä a matu-inä tondå aigire rä a tå gathä ka nä å kahonia bå rå ri mwathani wä tä kä re tugå tå iguä ra tha tondå bå rå ri ithe witå harä a å kinyä te mwathani nä må tembåkangu baba na we ithe witå no yo å ngä hota kå å tuma nä getha å hone mwathani Jesu kä ongona kä a matu-inä ndå kae kå rora mehia maitå marä a mehä tio nä athamaki marä a manehio nä athamaki arä a manakorwo kuo marä a mehä tio nä atongoria othe arä a me thirikari-inä ona arä a matarä thirikari-inä mwathani mwathani ona mehia marä a mothe tå kwĩhä tie tå rä atungatĩri tå rä aciari mwathani ona ciana citå Ngai å ngä rora mehia macio baba nä gå tå nina å ngä tå nina tondå matukå-inä ma nuhu rä rä a wamarakarä-ire waninire andå othe na kä guo Jehova Ngai nä twagå thaitha ndå kae kå rora mehia maitå mwathani nä tondå wa wendo å rä a tå kwendete naguo mwathani tå iguä re tha baba
mwathani tuigwire thano humbire mehia maitu Jesu nigetha bururi uyu ithe witu uhone Jesu kongo na kia matwini ni njui ithe witu tore wana njariria andu managa gutauko ndumiriri iria ithe witu anakorwo kiaria na riu ithe witu andu aingi ni mahingukite maitho ithe witu baba ona meciria na makamenya ati ndumiriri ino ni yaku ngai na we baba maundu maria mothe waririe ni mekikite na andu aku riu makona mehia maria twihitie mwathani twakuhoya uturekere no tuigwire tha andu othe mekona ciothe thiini wa thi kuria marahoera mwathani ithe witu uromaigua na uromateithia baba tondu I ngai mwega ithe witu ni kuria andu manjiroreire baba ithe witu mena mathina matiganite amwe ni mirimu ya kansa mirimu ya sukari ona mirimu ingi igwetagwo baba andu makamaka ona mirimu HIV mwathani ni twagothaitha tondu no kuri marwarire ti kwenda baba ni gwikora mekorire mwathani uromaigwira tha na witikire kumahonia Jehova igire thiini wakwa ni wikirite kihonia amuthingu ndahoya na andu aku aria metikia ithe witu makahona na Jehova ngai tondu we wekirire undu ucio thiini wakwa urondeithia baba na ndurende utungatagira na nyumagiriria andu aku o ta uria unjathite ni njui ni kuri andu mararira ni tondu ni waigire ati biacara nyingi ni iguthira baba no riria waragia mwathani ithe witu kuri monaga undu ta utangikinyanira na andu ni monete ithe witu biacara ikenino baba ni miyura ya mai biacara igathira baba ni tondu ithe witu wa manyumba kumomoro mwathani ithe witu biacara ni ithukite gukaga kinyaguri mwathani ndaguthaitha tuigwire tha baba andu aya merekeire gucoka gicagi ni tondu wa kuremerwo ni muturire mwathani maigwire tha ngai ndugetikire baba Jehova we uiteithagia andu aku ngai aria makwihokaga twakimanea na moko-ini maku Jehova Jesu kongo na kia matwini wi uturaga tene na tene baba uraiga kwina ihura inene mwathani riria ringetheire bururi Jehova riu twakuhoya Jesu thakame yaitikire ithe witu ikinyururuka kuma mwiri-ini waku na ikihutia tiri baba irotura itwaragiriria thiini wa ritwa ria Jesu andu othe me bururi wa Kenya mwathani ndambaiga guoko-ini gwaku baba o mundu kuri ari baba ni kuri mathina maria maramugia amwe ni mirimu angi kwaga wira angi ni abute angi ni ihiko ciao mwathani mwathani Jesu ndaguthaitha ingirira ihiko-ini baba kwina andu aingi mwathani aria mahuraga thimu baba makaiga ni matunyitwo athuri ao angi makaiga ni matunyitwo atumia ao angi ihiko ciao ni ciathirire na matiue gitumi Jehova ngai ithe wa mwathani tu Jesu Kristo gutire kihiko gia andu mokaga gukugeria mwathani o mundu ithe witu endaga hike na kihiko giake kigacire no riu Jehova uria muru saitani ni aumite hari hari hake akahana ta muruthi nigetha ithe witu atamburange andu aku atamburange biacara citu mwathani twagutha tuigwire tha andu aria othe mwathani ithe witu me mabururi matiganite mwathani ithe witu twakuhoya amuthingu uromaigwira tha mabururi ni mangabu ithe witu kona ciothe mwathani kuri andu aitu mari baba a bururi uyu ndamakonekti na kirathimo gia tiri wa bururi wa Kenya mwathani ithe witu metikirwo ni tiri wa kuria mari baba tondu kuri andu mathia mabururi mwathani magathie maregetwo ni tiri wa bururi wa Kenya angi makaregwo ni tiri wa mbari ciao na mathie mabururi manja makaga gwitikirika mwathani ndamahoya gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wega waku uroge hamwe nao mathire gwetha baba ndukanareke makainuka ithe witu mategwatiire irathimo ciao kwina ingi mararira baba mathukumire magitumagira andu ao mbia baba ithe witu nacio igicoka ithe witu ikiriyo mwathani twagutha angi ngoro ciao ni cinamite muno ni tondu wa gutunywo baba maigwire tha baba mahe chance yake ari ithe witu nigetha o mundu egire na kindu giake weka utauguo ngai ngumo no gucira gucokerera riu ni tondu wa wega waku ni tui ni ukugia hamwe na ithui ni tui ni ukunyitithania makanitha mothe maragie na mwari umwe baba ithe witu tutekuhumbukanwa na ihaki ni atongoria aria mari kuo ni tondu ni mohigiriire kanitha waku
mwathani niguo mahuthagira hindira ithe witu marenda gwikondu nikuo mokaga kwariria mwathani Jehova Ngai nitaguthaitha ithe witu Jehova ndukarege kanitha waku uhuthiro uria gutagireire na watungatirira mwathani mahingurire maundu ma waganu na gwitikiria tongorie maragio na mekwenda nyumba yaku igathaha na ugite nyumba yaku ni ya ihoero tu gutari undu ungi mwathani nitwaregana na tongorie acio thiini waritwa ria Jesu Kristo uronyitira makanitha maku nigetha andu magitige kuira ngoro ni tondu wa nyumba yaku mwathani ni tui kwina andu aingi muno Father manarutiro magongona na njirere etagireire angi magatunyo mbia ciao na makihorerio thimu angi ona mahurira tungatiria cio thimu matimoyagira Father ndaguthaitha kigongona kia matwini ona kwaha ni kuguo Ngai ithe witu romaririkana uroma igwira tha Father kiria matete mwathani ithe witu rogicokia na tondu Isaia erauga atiriri ni ugwika undu mweru miturire-ini ya andu aku ukanigetha wike Father uraiga turiganirwo ni maria marikitie kuhituka tondu kwi maundu meru utuigire weka ta uguo ngumo no gucira gucokerera Jehova ni kuri na atongoria aria matigithirio wira na ni kuri aria maracokirio mwathani na ni kuri ingi amwe na opposition aria maracokire maraheirwo ite mwathani ni twaguthaitha Father ithuĩ tũrĩ atukanĩre mwathani tũtiũĩ kũrĩrĩkĩrĩria atĩa no nĩ tondũ wa gũkwĩhoka mwathani tũiguĩre tha arĩa meheretio itĩ-inĩ ona arĩa marenda kweherio ithe witũ Jehova Ngai ũroringo nĩ tha wĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra acio meheretio nyitĩrĩra ngoro ciao ũmonere kanya rita rĩa kerĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na arĩa mangĩkorwo magĩtongoria na mũtongoreri ũrĩa ũtagĩrĩire Father ũkaga gũkenia mwathani ũromakũũra itĩ-inĩ icio mwathani no nengere andũ arĩa magĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu weka ta ũguo mwathani ngumo no gũcirwo gũcokerera nĩ tondũ we wĩ mwega twakĩmaiga guoko-inĩ gwaku tũĩ nĩ ũkũmahotanĩra ona kuria no ũkũmũririkana nĩ ũkũmũririkana nĩ tondũ onake no waku weka ta ũguo Father ngumo no gũcirwo gũcokerera mwathani ona president witũ ũmũririkane Ngai nĩ tondũ Baba ithe witũ nĩwe wamũheire gĩtĩ kĩu mwathani na rĩu we Baba ndoĩ ũngĩthondeka meciria make ona ngoro yake mwathani nĩgetha itonyane na Wakenya Baba nĩ tondũ ithe witũ kwĩna ihũra inene ona ithingithia inene mwathani iria ũraiga kũmũthingithia nacio mwathani tamu yake yothe Baba ũraiga nĩ yakĩrĩro mwathani ũka Jesu nĩgetha wĩingĩrĩre maũndũ maya mothe Baba na rĩu mwathani tondũ matiga kũgĩte mbara ithe witũ we mwene na munini wake rĩgathĩ wa gacagua Jehova Ngai nĩ twakũhoya twamaheire kura Baba ithe witũ me hamwe na rĩu nĩ kũgĩte roho mũũru ũrĩa ũtonyete gatagatĩ nĩgetha ũmatigithũkanie ndakũhoya Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ iguĩra deputy president tha mwathani mĩtego ĩrĩa yothe aigĩirwo Baba wĩtĩkĩre mwathani kũmũtegũrĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega ĩtĩkĩra kũmũiguĩra tha ĩtĩkĩra kũmuonia njĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega mwathani nĩ kũrĩ kũndũ ithe witũ bibilia ĩtwĩraga wega atĩ mũthamaki ndorotagwo ona ndarumagwo na ngoro arĩa othe maramũrumba Baba na kũmũnyararithia rũrĩrĩ-inĩ mwathani ithe witũ arĩria ngoro ciao na meciria nĩgetha mone kĩrĩa kĩ mbere nĩ tondũ nĩ aigĩirwo mĩtego ya mĩthemba mĩingĩ nĩgetha mwathani ithe witũ Baba aremwo ithe witũ nĩ gĩtĩ kĩu Baba ona akue ngoro mwathani o ta ũrĩa twarĩ na mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta amũthingu nĩ arumirwo ithe witũ nake agathayũ na agĩconorithio Baba maũndũ marĩa mekirwo rĩ nĩmo mareka ũyũ wa rũrĩrĩ rwao mwathani ũrotũteithia tondũ tũtirona mũnjaru ũramũruma tũtirona mũikamba ũramũruma nĩ ithuĩ enyewe tũrarũa kwa enyewe mwathani kiugo gĩaku gĩtwĩraga nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkuona andũ a nyũmba ĩmwe mendaine Jehova ũrotũma twendane kĩrĩa gĩatũtigithũkanirie mwathani kĩeherie Baba kĩrĩa gĩtũmaga twagĩa na mũtongoria mũgĩkũyũ gũkagĩa na mbara mwathani ithe witũ kĩeherie magongona marĩa twarutĩirwo nĩgetha tũtũre tũrũaga Baba mwathani tũiguĩre tha tondũ kũu kwarutĩirwo magongona Naivasha we Ngai wa arĩa marĩ muoyo no ũnguũrĩirie mwathani maũndũ macio mothe Baba na ũrĩa gwekirwo mwathani nĩ tũrĩ na wĩtĩkio ũguo maigire agĩkũyũ megũtũra marũaga ũguo maigire megũtũra tũrĩraga ona twĩna mathĩna maingĩ na gũtirĩ hĩndĩ tũkaiguana nĩ tũrĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ tũkũruta igongona rĩa kũmomora maũndũ macio mothe na mũgĩkũyũ wothe handũ arũma nĩ tũkũgĩa na wendo nĩ tondũ wĩ Ngai mwega weka ta ũguo ngumo no gũcirwo gũcokerera o ta ũrĩa tuonaga kabira iria ingĩ itihũraga atungatĩri ao itihũraga atongoria ao
ithe witwo na ithuo tuteithie tutige kuhuraga andu aria utucagurire ni tondu we wi ngai mwega weko ta uguo baba ngumonogo ciro gucokerera he ngoro yake thayu ndigathwaga cagua mutongoragie mugitagire mitegwere aigiro yothe uromitegura baba weko ta uguo ngumonogo ciro gucokerera uguo niguo twahoya twina witige twina waigwa na ni ukuhingia ritwo inire ithe ngai na ria muriu na roho mutheru twahoya ona twetikia amen amen enyo so ona tungihingira hau maundu mekiria mekiria maundu mekiria kwira gukigo kimwe kia ngai ri kiega ri nigituragia mundu moyo niguo no tutigukihingira hau erira tucoke shwini ria twirigite gwika haha ni twari uhoro wa igongo na fulani ria rutirwo na tugitario ria rutirwo no tutiathire into details kendo muno ndirona kugure comment ni marenda kumenya igongona tari riri ringirutwo ri uthiaga atia uritwo horo uria na uria igongona tari ringirivacwo maundu makoo makiagira okay thank you muno ni tondu andu aria makoretwo makiuria uria tugwika ndironia comment-ini na ndirona andu othe mararia wega tiga gathuri kamwe ndironire hau karia kau gatiri na uhoro na ndamwandikire message ndiramuratana mbagwiciria ri tuinaga riboto kwaiga mbere yaku ũndũ wothe ũtaneka wĩcirie wega na ũgima meciria nĩ mogĩtina kĩa nyũmba ya ngoro yaku igainĩ igũrũ mũno rĩu kĩrĩa aroria rĩ na arĩa arandĩkire rĩ ngwĩciria ndanathikĩrĩria nyamũ ĩyo yothe nĩ kũrĩ mũndũ ũgũthũire akuona ũguo agũtuagĩra hau hau ona ndamenyaga no ahonokire akũyũ ũtemũhonoku na ndĩrakĩmwĩra ona nĩ anjũkĩte kinya kĩrĩa WhatsApp-inĩ kanjĩra bũrũri ti wa Gĩkũyũ rĩu rĩ atananjĩra ũguo rĩ agĩrĩirwo aingĩre social media ambeuge kameme na inoro rĩ na redio iria ingĩ na tv ciaragia Gĩkũyũ rĩ amere bũrũri rĩ ti wa Gĩkũyũ acoke aingĩre redio-inĩ cia Njaruo na Ikamba na Maathai ciothe auge bũrũri ti wa Gĩkũyũ koguo ũcio nĩ mũndũ ũraria atambĩte gwĩciria na ndikoragwo na time ya gũkorwo ngĩcokanĩra mũndũ ta ũcio no ndĩramwĩrire ũcoke thutha ũrore nyamũ iria ciothe twarĩtie na twaragia rĩ no ũtige kwaria hau ta mũndũ na nĩ woneka wĩ mũndũ rũme mũnene nĩ wega wambage gwĩciria no ũtige gũkagĩra ndungata cia ngai na tokinya niĩ njugaga tokinya ũnjĩrorere kwĩna kũingĩ ũngĩrorera ona kwa mathahinga no ũthiĩ wakĩnyua wa iratũ no ũthiĩ ũrathiĩ nyĩmbo nĩ ũkuona maũndũ mau ti mega na ngai aromũkania na niĩ ndirĩ itherũ niĩ ndiitherwo na ũhoro wa ngai na mũndũ njũkagĩrĩra niĩ handĩtwo nĩ ngai na nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ngai anjarĩirie na ũrĩa njikaraga na ũrĩa ndĩmũtungatagĩra wĩmenyerere ũkĩnjũkĩrĩra ndũkae gũkorwo nĩ mangũ nĩguo ngĩtũma igno kĩmathiĩ na mbere ngai nĩ akũrorana nao ona no mũndũ ũmwe tu ndĩronire arĩtie acio nĩ mũndũ ũmwe niĩ na ndinakorwo ndamuona rĩu rĩ kĩũria tũgũcokete harĩa harĩa ngũkũragia ũhoro wa igongona iria twaragĩrĩria last time rĩu rĩ mbere ya maũndũ macio mothe rĩ nĩ nguga wanaigua ngĩgweta hĩndĩ ya thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho ya Uhuru Muigai wa Kenyatta maũndũ maya nĩ ndarĩtie na ngĩkwĩra nĩ ndathire Mũthaiga andũ aingĩ manaigua ngĩgweta maũndũ macio na ngĩthiĩ ngĩona maitũ itũ ngĩna na ngĩmũhe maũndũ marĩa magoka na nĩmo maya na nĩ ngwenda onake tondũ nĩ ndamwĩrire nĩ gũgakorwo na kĩrĩro kĩnene mũno na bũrũri ũritũhe ona okorwo ndiamwĩrire ũhoro wa igongona rĩ no rĩu rĩabatiĩ kũnengerwo mũthamaki ũrĩa warĩ kuo nĩwe wabatiĩ kũheo ndũmĩrĩri ĩyo nĩgetha ĩte atongoria tũrute na ithuĩ tuĩte atongoria a Gĩkũyũ tũrute igongona ritũ tondũ atongoria arĩa matũrutĩire igongona nĩ kabira no ona no harĩ na mũgĩkũyũ ũyũ harĩ na mũgĩkũyũ ũmwe na igongona rĩu reke ngwĩre rĩtiarĩ ihũthũ ũguo andũ monaga ti ihũthũ rĩrĩa gũtũnina hĩndĩ ĩrĩa Samueli onire ciana cia Isiraeli nĩ mona mehia mao na matuĩ itua rĩa gũcokerera Ngai Samueli atũraga mathaithanagĩrĩra Bibilia ĩtwĩraga wega atĩ arutire
igongona arutire magongona ma kumathaithanirira ma mahaki ma njino twi hamwe bibiria twiraga wega ati atunyukithirie mburi kori gagicino ke muoyo unjire atiriri thaici no wagia kana utunyukithio kana kau gakue ruo ruria uiguaga nyamu oyothe na mundu owothe angitunyukithio mwana ri ni uri ruo rukoragwo na ku thiini ati mwana waku ni arondi na mutino mwana waku kurahanire mundu ucio ni ari ruo ona nyamu ya githaka nikionaga kinya mbogo ikiwindana na muruthi ukienda kuria kana kayo nona ikageria tondu ni iraigua ruo ona kana ka mbogo gakiri o haria I haria wonago ikinya ka mutingo egikaga mutuo ni ruo rou ruo rou ri ni ruo rukinyagirira ngai na rikio mundu erago urute igongona ri ruo tondu ruo rou ri ni ruo ruhega ha kirathimo na ruo rou ri ni ruo ruhega rurehaga kirumi kuguo na muciari hindi ria wa muruma no murumi o muthi na rucio mukoro mugitheka tondu ni akwendete na uria mwana wake no hindi ora muruma ri ruo rou aigua ri ni ruo ruthiaga kuri ngai direct rugatuika kirumi twi hamwe samueli agikinyita kagondu gagicino kari muoyo ga guthaithanirira ciana cia Isiraeli tondu wa mehia maria mehitie na riu guku na riu bibilia yuga thiini wa samueli ri rigikinyirira ngai akimarekera mehia mao kuguo igungu na uria othe uraruta urongoreirie ngai ni riri hinya igungu na uria othe uraruta ona urutire ngai cia guku thi ni riri hinya twi hamwe na andu matige guthakaga na magongona ungikaigua he mundu wathire agikurutira igongona tengera na ihenya muno nawe kuruta igongona ria gutharia igongona ririku riria riarutirwo na nikio njiraga andu no ukuru kinya andu angi maturaga moruraga biacara mbia itirumaga moko andu angi maturaga mahikanagia magiteaga atumia magiteaga athuri angi nao mbia itirumaga moko no gukorwo thiini wa kwao kwari na kigongona kiarutitwo ni aguka na ni matingikwira ni mekire uguo tondu mekuga twamwira ri ekuona ta twari arogi ni wona na ringi mundu uria athiaga ugwetha wagiriru riu mundu thuri uria akira njiaru iria ciothe ciguka ituraga na thiina ucio na nikio njiraga mundu ukorwo kwanyu kwana gwetanio na maundu mau kana gutire kwa gwetanio no ni muhitukagira maundu-ini maritu wirutire igongona na we wina hinya tia gweterera ciana cianyu ithire ukionaga marutithirie igongona no rute igongona ri ruo kori kari kanyamu kanini no mburi iria ni aiguire ruo rwari runene muno ona gaka gagicino ri gakianagiria nyina ri na no karahia ri uraiga kaiguire ruo hana atia igongona ni ruo ya mundu wa ngai ri ni kuri mundu thiaga kinya kuruta mathina maria mothe marite kinya guturite mirimu ni ahotaga gutwara kinya thibitari ngiri magana kinya milioni mwana nginyitwa kinywa bangi mundu utaima kindu ni ekuona ngiri 20 athi akahakane mwana arekio no gwakinya kwa ngai angiruta kinya muhothini wagaga gwakinya kwa ngai ni ukuona kinya mundu okite na igongona ri igana rimwe ni ukuona mundu okite na igongona ria magana matano ruo ruria ri rutigana magana matano gutunyo mwana waku ri gutigana ona milioni gutigana ngiri igana mwana waku ena bata gukira uguo no igongona riri rietikirika ni tondu wa ruo ruriku kuguo kiria giothe urutaga ukeheana kuma ngoro ukaheana tondu andu aingi ona marutiirwo magongona amwe no ukorwo no gukihenio aingi marutite magongona matari makinyaniru nona we ni urenda kuruta igongona no ni wahenia ngai ta riu ndungiruta igongona urenda kugura ngari ya milioni 10 ati uthii ukaruta igongona na ngiri 10 yes mundu ucio ni ekuruta na hoe no ihoe igongona riu ri tiritikiriku nona no wahenia ngai ngari ya mamilioni ri ndungiruta na ngiri 40
Kuwa wagirire kwambambatira na nikio urakora kinya andu angi mundu aragura kindu ugakora wagurire hari hatagirire kana ukenderio kiya gigakorokera mundu ungi wendeirio mukenderio muri andu atano niki tondu watunyire ngai ri nake niethaga kuria angigutunyira na nikio na kinya andu angi ciana ciao ihurunjitwo na mathina ithomete no itirenda kurikia githomo aria angi matirenda wira matindaga nyumba tondu nduri woya ikinya ria kwenda kurutira mwana ucio waku igongona andu angi na matiuwi mwana wa mbere wa irigithathi akoragwo wa ngai ona akoragwo wa ngai na nikio Samueli aheanirwo e mwana wa mbere na nikio Iburahimu nake aheanire mwana wake kwa ngai akamuruta igongona tondu mwana wothe wa mbere akoragwo wa ngai na nä okoragwo na theri akauma thutha nä aya angä no rä u nä å thiaga å gakora å rä a må nini nä tawe wä na å theri ona koguo nä wega hä ndä ä a å kå ruta igongona rä wä yå ragia igongona rä u nä ikinyanä ro arabu njoke njä rä andå atä rä rä nä kå rä magongona ma kå rutä ra obici na nä kå rä magongona ma kå rutä ra kanitha-inä kä gongona rä kä rutagä ro igongona kä bataraga indo ithatå å kä ruta igongona å bataraga indo ithatå å bataraga kä gongona må ruti wa igongona na må rutä ro wa igongona nona rä u rakora kinya maå ndå mangä maingä andå aingä marutagä ro magongona obici na rä rä a nake å rä a athire kå ruta magongona rä ndarutä ire nyå mba gwake kana obici athire kå rä a kä gongona kä u kä rä kä o ganga agä kinyithia makinya kuo koguo makinya macio rä maragia kä gongona kä a ngoma kä gongona gä a kå nina na nä kä o wonaga andå aingä nä maugaga niä nä ndathiä rä ire ndå rä te na mä rimå tondå må ndå å cio athire ngarama agä thi kinya kå rä a kä gongona kä u kä rä kana nä weto mä rå kana weto Tanzania tå tionire kinya andå mathiaga kå rä a ndiä kana nä å ganda rå ri å ndå nona nä kä tondå nä arenda kä gongona kä u kä må hingä rie okorwo kä arä kä a ngai rä na andå aingä nä mathire namo magä kuä ra njä ra rä nä kä ngä tå ire na kä rä a gä othe gä tahandä two nä ngai nä gä thiraga å rakora må ndå araima haha agathi Tanzania gwetha må hunjia må ndå araima haha agathi Tanzania kå nyua maä macio manyuaga rå ri å ndå etagwo kä ri å ndå rå ri å ndå nona atä å honio no å tigä te ngai waku gå kå tondå nä å raigua hinya kå nyita indo icio å rarä hatigä ti å guo å twarä re ndungata ya ngai å mwä re atä rä rä kå hana å nono na nä wega nawe å kä ruta igongona tigagä ra nä wagwa moko-inä ma ndungata njega må ndå å rakå hoera wä na thä na atä ona må tå rä re å ngä gacoka thä må ndå å cio ndagagå te nä må rä hoyaga nake koguo niä ngä enda kwä ra andå atä rä rä ndera kuonania bata wa igongona nona ta rä u nä kä gä tå maga rä rä a arutä irwo na ibaca rä korwo na hinya nä gå twä ra rä agä ire na hinya tondå nä mahingirie å rä a merirwo nä atungatä ri arä a marutaga igongona nona koguo niä ingä tå gå kå rutä ra igongona rä a gå kå ruma niä to kinya thiä å ga ngai-inä no nyingä re kä gongona-inä na ndute igongona rä a gå kå ruma na ndute igongona rä a kå garå ra thå ciaku icio ikå hå raga na ndute igongona rä a å iguithanio thä iniä wa bamä rä yanyu tondå igongona nä rä rä hinya warä o koguo rä rä a twarutäirwo igongona na ibaca rä andå aya nä mathä njire mbå ri nyingä makä rä a magä coka makä nyita mbå ri ä moyo roho wa ngai akiuga tondå ngai ndahenanagia na kuma rä rä a ndaigire kwä na igongona tå renda kå rutä ro rä andå aya aitå rä mangä oire ikinya rä a naihenya magongona mau matanaru matanarutwo atungatä ri arä a ndetaga rä kinya ngä ngamagweta gå kå social media rä gå tirä å rä woka ndä matarä rie å rä a twagä irwo gwä ka igongona rä u rä tanarutwo tondå ngai igaga magongona macio marutwo tå gå korwo na thä na tå gå tå ra tå råaga må gä kå yå kwa må gä kå yå na nä kä wonire hakinyire handå gå kä korwo kwä na hinya må no wa kå hota kå ruma må thamaki å huru mwigai wa Kenyatta na andå matiretigä ra na å huru ndaimire anyitithä tie må ndå kana akoragithia må ndå tondå igongona rä tiarä rä a tå ragane igongona rä arä rä a tå tå re tå rå aga tå tå re tå menanaga koguo mbå ri rä a å ndå yacinirwo ä mwoyo rä yathirire o ä kä anagia ä kä hä a yohetwo magå rå
ndingithie mbere ndingithie thutha yo heta guo ikimuria mwaki ikihia uguo yanagia ri tukiru na ithui tugutura twanagia mathina tondu mburi yariraga ni thina uri atungana naguo riu tukirongorerio agikuyu turai murwaga muture mumenanaga mungikagia muthamaki either ni mugikuyu mukamuhura mungikagia deputy president mukamuhura na riria andu acio marutire igongona to marutire nyumba mahingite ndirica na mirango magikiuga maithori macio marira noguo mburi iyo yania mature mariraga na managia kwania ni thina ukai mundeithie ukai mundeithie gutionire kenekire mundu wa guteithia mburi iyo itige kuhia nona na ithio ni twagite mundu wa gututeithia na kiria kingi tuteithia ni kuruta igongona tumumone magongona marigo na tondu ni ndironire andu makiuga no mende turute igongona riu ri andu ni meharirie andu ni meharirie tondu igongona riu ritiari riega igongona riu no riria njiaro citu igongona riu no ritume tutikanagia na president mugikuyu tihuthu tihuthu koguo andu ni moyo uhoro uyu no ritu na andu manjie kuhoya twi hamwe na ni kiuru na kinya kuroiro andu angi kabira ingi mwena opposition maraikio thirikari-ini na kwina gikuyu mangiraheirwo wira ona andu ta kabogo matiri wira ni mangiraheirwo no aya maroire andu aria mari uthu nao tondu igo uhoro uyu ti wa itheru atungatiri ni moke turute igongo igongona na tondu ni tukuheana date tutiguthi muno tutaheanite date ya mahoya na igongona riu kuri uria rikaruto rikaruto ni a rikaruto ati rikaruto ni atungatiri ari ithi matiari atungatiri ari ti kwa muganga mathire maturumire na ngai maturumire na ngai na uga hari na mugikuyu ari mutungatiri ya tungatiri ona mugikuyu mugikuyu ari mutongoria ari mutongoria ya Mount Kenya akabitire ruriri ruothe ni wiritwo no riu tutikumugweta na ndeke ciumenene tondu ni ndikiari tie maundu maingi na ngagweta na gutia andu moyaga ikinya nona no ni mugiku wa Mount Kenya koguo riu undu uria wiho ri na ingihoya andu aya i nie ni ndirona ni tukugia date na ihenya na njugire haha tondu nie nyendaga kwaria ma ni turari na gavana Mutahi wa Kahiga na agithikiriria ndumiriri ni turari na mheshimiwa Isaac Mwaura ucio ni mwaria wa thirikari turaikarire thi ndirari kinya gwake mucii aranjitire na ni tuikarite thi na deputy president na ni twetereire maheane date ya mahoya koguo andu na moragia ndumiriri ino kaya andu matangiigua ngaki atongoria maigue ni ngwenda kumuthereria hau nie deputy president ni turaranirie nake monanire na aranjira ni aigua ndumiriri na ni egwathikana uhoro ucio ndekuoya na itheru tondu ndumiriri ya ngai ri ni ungigikararia koguo ri ni ekuheana date tondu magongona mamwe ri ona tungithie kuruta ri turabatara atongoria makoro meha tondu ndio mbara ya ima kuri yo ri ikoraga Wanjiku wa Mount Kenya nona koguo ngai arathime deputy president ni tondu wa kuigua ndumiriri na kwenda kumenya na undu ucio arawoya na uritu na ndirakimuhe ndumiriri iria ngai arandeithirie na aranjira uguo niguo kuri nona na nie ri ngwenda kwihoya andu na thirikari itu mahoya maya turetana tiri gathi wa gacagua uretana ni ngai we mwene wathanite me meko nigetha ndagathi gwika mahoya Mount Kenya gutuike ni andu aracokaniri aracokaniriria ndu aigwa ni rahura na maundu mau acokaniriria andu ni ukabira mau ndakae kuhuro ona hanini akoro ni okoro ni tugwika mahoya no ni njoi ni tugwika na ni njoi ringi tugiuka guo ri ni njoi ni tukuheana date na ngai amurathime na family yake to ni aroire undu ucio no ritu na maundu mara ndira mwirira araiga uguo waria hatire undu ona uguo niguo kuri uguo niguo kugia kihonia
na arama kamuno aiga ni ari jiroragira muno kogu ni tuhiroragira muno ugu ni tuonago eh muno muno tigizi ni nyonaga eh akigeithiki ari uhari ari eh riu ni uri ingi hoya ndu ayari eh matirori ari uri tugwika nigetha turute magongona maya na turenda kinya uhuru agoka na tongorio thia mauti Kenya ari makaga guka hindi iyo ri tutigagitangatha ni tugatangatha kirage kamakora eh tondu ni ndumiririra riu nene piu ikaheanirwo mahoyaini macio ikaheanwo muthenya ucio okay ikinyirire kinya muthamaki amenye uria kuhana eh kongo ni ndu ringi hoya ndu ayari angikorwo murori uria tugwikana ni mwiharirie kuma ngoro ri ni matugurire ngunia mabe matugurire nguni ngunia tondu mahoya macio no makorwo kinya mema mweri uyu mweri uyu turi okite tondu watigia thiko igiri oh watigia thiko igiri mweri uyu wenana nona na ngunia gutumithia ri ni ciunaga cindano muno icia makongo kumitiriha guku gwikira ngingo moko uguo guku mikato nigetha andu mahote guturia maru angikorwo mundu ndararia onekane tu ni aria ri tugurire ngunia akorwo ina ciana ikumi ri ndugure ngunia ikumi ucoke ugitwongerere ingi ithano cikirugamirire famiri yanyu ucoke twongerere ingi ikumi uria uguteithio ni ngai ona ukorwo hena mundu wina ngunia ni atwitire ithuo ni tukugira na TV turenda ona korwo mundu wina ngunia atumithia njira atiri reverend gira ngunia tafurahia ngunia na mwene ciringi magana matano kugura kumitumithia uguo na kumitwara kinya haria yagiriire ciringi magana matano koguo ndukaugage tu na kanua wonie ngai ati we wi hamwe na igongona riu no ndurekana giko aria marutire magongona magikana giko na ithureke turute magongona twihumbite ngunia ngai one kunyiha gwitu twi hamwe nie ni ngweheria ritwa riakwa Reverend Maina OTC nduike Maina wa kawaida ta andu aria angi nduike ta muthini uria wi haria gitonga kinyitane na muthini turirire ngai wone mauti Kenya ni kunyitana kwagire nona ta twire atiriri tondu ni uragibanga kana ni kurabangwo muthenyai before then before muthenya uria ukinyite ri andu magirirwo gwika atia tondu uru ukiri muingi uru ni muingi tukugura ngunia hau niho twambigirirwo kwambiriria number 2 twagia na ndeti ri ni tukera andu aria me Kenya na aria me mabururi ma nanja thiku iria tukwihinga ni getha tukorwo tukihoera muthenya uriku muthenya ucio ni wow kiuria kingi thaa ici tondu mahinda utikwega kuringana riu na igongona uria kirutitwo before maundu magirite ri na thiku itanatangathwo ri akenya magirirwo gwika atia andu magirirwo gwika atia kwieherania na wa mbere ri kiria magirwo gwika ri mbere ni kwamba kuriganirwo ni mahitia maria wonire mutongoria agika na ni njeherie mehia maria ndonire we ugika na weherie maria wonete Maina kana ukaigua wambe utherie meciria maku nigetha muthenya uria wakinya ngai agatuigua koguo ni tukorwo mahoyaini tuhoere undu uyu ukinyanire tuhoere deputy president tondu arikia president nake eke mahoya make mabururi wo tondu niwe ithe wa bururi nona nake niwe ithe wa ruri wa ruriri ona okorwo niwe deputy president wa bururi wothe no ithe wa andu mahoe na andu mendane atungatiri matige kurumana atongoria matige kurumana famiri-ini twendane tondu gutii hindi tungibanga mahoya mau ati twathie kuhoya na ni ngukuwite ngakuwa ucio ngi famiri-ini tutiaranagiria twambe turekani twambe turekanire nona tungigathie kuhoya tutarekanire wira ucio wothe ugatuika watu andu mabe marekanire no gukorwo ungiruthiriria Mount Kenya muno ri kwina gathina mundu wothe urambata agakinya hari iguru no nginya acuhuru riuri ta kaundu kau riuri iyo no anja wacokia tondu ni ndakwira atiriri twarutiirwo magongona ma kuhititha kuhitithani na nikio wonaga kinya famiri-ini mundu wothe urambata uguo no kinya murwe no nginya agwe urangora kinya andu a famiri imwe matoranite igotini no ngimoria niki hatiri no mundu mutu urenda kwihimbiria koguo ni wega maundu maya matikoyo no huthu uguo njoke njire andu atiriri ona ukorwo kuria ndari gitiini ri ngai no amukire na njira ingi na acoke gitiini aheo gitiki ingi
ngai no amukire na jirengi onage kuingira na tamu ino na tamu ingi agakorwo mundu munene ugacoka kuga ati niguo tiwega guthekerera andu ta waititu tiwega guthekerera andu ta kabugo tiwega guthekerera aria mareheririo eh ona tiwega ningi ona acio maratwariro ati tumahure tukorwo maratwariro nigetha ngimatemero njira niguo tukorwo ngimarathuri maraheiro ite icio tondu wa uru uria wi mbere uguka ngai arona ndikwenda ya makoro ni uru ucio koguo ni wega andu matie andu acio Moses Kuria na mundu atige kwaria nona na bururi witu ni ukuhona wow iki turanagia andu a ngai turarwo muthenya muthenya turaturwaga ithu especially Mount Kenya muthura ndina mata wakwa tukwaragia nake akanjira atiriri ungithi kamba-ini utikoragwa hiuhia cai uthie njaruo matire no Mount Kenya ugo ni kukoraga kwina page cia kwonekana page cia gucokia aria angi thi what is the problem riu ngai arotuigwira tha tondu no ithu tura kinya thiku ici mugikwi aragi gutegana kaundu kanini agathukuma nawe agaku rekodi agathi aguthitanga kana mundu ucio no amuri ha ngiri magana matano kana milioni kaundu kanini kaundu mungiaririe ona kaundu ngikirire tau ni andu aria manumaga ri no mwarakiri guku Kenya ri erokite iri ko ni ndendaga kumuthitanga ri ndamenyete kinya mucii kwao ningiamugiririe na niĩ ri ndikiagite o andu ingihurira thimu me thirikari-ini ndiagite ma DCI ona angi mananjira andu acio tumoere ikinya no niĩ moka oka ona andu aria othe mendaga tunyitane atungatiri tumathitange niĩ ngĩyeheria nona niĩ ngiuga ngai wakwa reke andwĩrĩre ndikũingĩra kĩũndũ-inĩ na nĩ ũhoro wa ngai reke ngai andwĩrĩre thutha wa gũkira rĩ ngai thĩ ndahotanĩire ngai nĩakũhotanĩire rĩu kwĩna ũndũ ũngĩ mangiuga wakwa ona mangiuga rĩ ĩto views methaga nani mekuga magĩe views na andũ acio ithĩ matithiĩte rĩu macokete thĩ macokete thĩ ngĩenda kwaria hau ndikwenda ngore makĩhiũhia ciakwa niĩ ndiĩtigĩraga niĩ ndiĩtigĩraga niĩ korwo nĩ ndendaga kũmathita na ithĩ matiagwetaga rĩtwa rĩakwa biũ niĩ ndakwĩra andũ acio nĩ ingĩamathitire wega biũ no niĩ ndingĩtindanĩra ona mangĩũka tũtũngane igongona-inĩ ingĩmwageithia ta andũ mowaine ndũrĩ na ũru nao niĩ ndirĩ hena mũkandai kũrĩa Naivashai ĩranjĩra nĩ mamũkĩrire ũhoro ũcio ũhoro wa igongona rĩrĩ nĩ kwagĩire bununu no nĩ metigagĩra kwaria rĩu na hĩndĩ ĩyo ũraririe nĩ ĩranjĩraga hĩ yanga ũhoro no ũkaumbũka rĩu na aramakaga mũno ndeto icio wamenyire atĩa niĩ nĩ ngai ũnguũragĩria na niĩ ngai nĩ anguũragĩria maũndũ maingĩ mũno na niĩ ngai wakwa ndaheaga matũhũhũ waigua ngĩkwĩra kwĩna ũndũ ũroka niĩ nyambaga ngarĩrio ngathuthuria ngahoya ngaigua mũgambo rita rĩngĩ ngawaria koguo rĩ na ikĩo ũraiguire ndauga atĩrĩrĩ ona acio akĩmanicũng'wai mangĩona mahĩtia mao rĩ mahoe mũhera rĩ we waga kũrekanĩra rĩ ũgũtũra ngoro yaku ĩ ndwaru no wamũrekera rĩ ũhoro ũcio nĩ weka atĩa no wathira nĩwona tondũ rĩu mahĩtia marĩa mareko rĩ kaĩ kwĩ mahĩtia mekĩtwo manene ta kũruma mũthamaki ũrĩa warĩ kuo rĩu marĩ manene no maya o maya tu maya maronekana no tũrekanĩre tuge nĩ morire na nĩ wona andũ acio ndamerete mbunge ya mbehoerwo nĩ marĩtũkagia maũndũ matarĩ mega na nĩ wona thutha wa maũndũ macio mothe mahĩtũkia finance bill ũkĩnyita yatwarwo mũthamaki athiĩ agaca-inĩ rĩ ĩndĩ agũrĩte marĩheagwo matũhũhũ mũthamaki arega kũhĩtũkia rĩ ũcaina rĩ ĩ matiarĩ hau mahũrire rũhĩ kinya ũkarigwo ici karĩ igege na nĩ aregire gũcaina na nĩ arega gũcaina na nĩo marehe na mekũrehete acaine ĩ ndwona tondũ mũgĩkũyũ aikĩirie roho wa confusion nĩwona gũtirĩ ũndũ mamenyaga na ti kwenda kwao rekei tũmahoere tondũ niĩ ndiĩgĩte ndĩrenda ngarũgama rĩ kana we nĩ wenda kũrũgama ikwenda nĩwona ikĩheage andũ wega rĩ nĩ tũmahoere na tũmareke tondũ acio metĩtwo na mwĩtwo wa kũrũgama itĩ nawe wĩtĩtwo na mwĩtwo wa gũtwĩta haha na niĩ njĩtĩtwo na mwĩtwo wa gũtungatĩra andũ itegũthutũkania na nĩguo ngwĩraga niĩ ndĩ mũthĩnjĩri ngai wa andũ othe we wabatara njethana WhatsApp okorwo nĩ ũkwenda tũhoyage okorwo nĩ arĩa mendaga ihoya rĩa kũhĩtũkĩra ndagĩka ĩyo tondũ marĩ o kuo aingĩrĩ ona matendaga gũthiĩ ngarama mũndũ kinya ndangiuma kawa ngware mũndũ ndangiuma ngong'u oke arenda ũmũhoere thimũ-inĩ na ndwĩ mũrwaru
umuhe huduma thimuini no muhoere thimuini rucio ni andu aria kuhitukira hendaga hena gitumi kiganu ni kurora andu arite ndingihota guka ndi mukuru ndingihota guka dina diraigwa wega ndingihota kwambata stairs ku nona ni mundu tocio ni ukuhota kwaria nake no muhoere no ni ukora kinyonge ni gukwenia na kwenia na hindi yo kwi mundu urauma ramu agoka kinyana na Nairobi kwi mundu urauma Mombatha kwi andu maraima ero Doreti Kitale Miru magoka no mundu araikara na hakario bangi ndurenda guka ngihota guka ngai arora we akona weri ndwendaga guthie karama nona ngimendaga kuhero huduma ini ndakae guka ofisi ya hothe karaini kau niko makoro makiurira akio ndaigire gwakwa nie ndikaiga kiondo kia muhothi ndigetha kinya mundu uri ugoka atari kindu ngoro yake ri ngamutungatira na iganire ndakone kiondo hau ahothe na ndekwendaga kuho kana ringi ndari aima na wendo no ri we ukiagia kihete ri no uru ukiaga ona gukihotha tondu ni huthirire ngari maguta ni ndehire ndereba ofisi iyo ni irari ho maai ni turari ha thitima ni turari ha kuri andu aria mathambagia ofisi iyo riu gwikira maundu macio mothe na woka unguhoere ri ndungigaya kirathimo reke twethage maundu maria mangire kirathimo na maria mangite kirathi kirathimo undu ucio ngienda kuga ri heki uria ngwendaga kuria uga atongoria aitu tumarekere nginya maa turumaga ni tuma othe othe tumarekere maundu makoka tarĩu ingiaga kurekera atumia ta acio manumaga ri ati na ngai ni anjaririe tuthie tukahoe ri thie ngahoe ndi makuite ri ngai atangikinjigua niguo tangijigua na niĩ ndirerire rigathi kinyare mamurumite amarekere amarekere tondu ithuĩ twathi mahoya ma mugambo wa nga mugambo wa ngai mugambo wa ngai koguo ithuĩ tutirĩ na ũndũ ũngĩ twĩ naguo tiga kurekanĩra muthamaki ũrĩa warĩ kuo korwo nĩ kũrĩa tũmũhĩtĩirie tũmũhoe mũhera ngai atũrekere nake acoke eke mahoya make okorwo nĩ agoka nĩ cawa tũkarekanĩra kũu okorwo ndagoka rĩ nake eke mahoya make aige wa Kenya nĩ ndamũreke ndamũrekera to ũguo mũrahoire mũhera rĩ na niĩ tondũ ndĩrĩ o mũndũ rĩ nĩ ndaigua ihoya rĩanyu nĩ ndamũrekera president ndagĩcoke eke make tondũ nake nĩ aconorithirie mũthamaki mũno eke nake aige ona niĩ rĩ nĩ njũĩ nĩ hĩte nĩhĩtĩtie rĩu mau makuoya bũrũri wo bũrũri wothe kaunti ciothe ikorwo nĩ mahoya mekuo na gwĩkĩra screen maũndũ makoragwo makĩagĩra twamekĩra Uhuru Park kinya na kũrĩa mabũrũri na kũrĩa kaunti iria ingĩ arĩa matekũhota gũka mekĩrĩrwo screen mone ũrĩa kũrathi twaingĩra mahoya-inĩ makaingĩra mahoya-inĩ tũngĩoka ngai nĩ egũkinyanĩria maũndũ macio kĩũria kĩngĩ thutha ũyũ rĩu bũrũri ũgũikara atĩa tona jenzi nĩ marathi mahorerete nĩ mũritũ ĩndia kũrĩa tũhoe ĩndia kwĩ nĩ ndambire gũthiĩ mahoya nĩgetha na kĩa mahorere to niĩ rĩa ngai anyonirie aingĩ ao nĩ mekũragwo aingĩ ao nĩ mekũhaijako na mage na ngĩkwĩra aingĩ ao ningĩ nĩ megũthiĩ njera ithuĩ twathire mahoya kwĩra ngai na ngai rĩ aromahotithia mekage maandamano ma thayũ na meke maandamano ona matikarume mũteti orona ũmwe ona okorwo mũndũ no mũndũ nĩ agĩkoraga nĩ aria rĩ mũndũ akamenyera kaũndũ kau ũraria rĩ kana ũgakũrehere thĩ kana ũgakũrehere thĩna koguo jenzi rĩ nĩ andũ a ngai na marehetwo nĩ ngai nĩwona na anabii arĩa nao marahũkĩte na matiarathĩte kwĩ na andũ magoka mahana ũguo nĩ niĩ njaragia na hinya tondũ nĩ ndarĩtie mwaka mũthiru na ngĩcoka ngĩaria ũhoro ũyũ January koguo nĩ video ironekana anabii maratinda makiuga atĩ anake acio nĩ ngai ũmarehete he andũ video yaku ndĩronire gatũmĩtwo kũ grupu-inĩ ya bamĩrĩ itũ ndĩronire gacĩtwo hau maugage atĩrĩrĩ he ũyũ nĩ mũnabii wa ma na no ugĩte maraigĩte gabindio mwarĩtie na gĩtonga rĩu niĩ nĩwamena ni chezaga chini ndamamenye ona matiũ kana nĩ ngũkiuga reke nyambe nyone kana na rĩu nani ndagĩkomentaga hau nao makĩaria rĩu rĩ nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ no wega andũ mamenye nĩ kũrĩ ngai na ngai witũ nĩ aiguanagĩra tha maũndũ maya mothe tũngĩmeka tũrekanĩire bũrũri no ũgĩe na kĩho na hĩo gũkwĩraga anabii arĩa maimĩrĩte maranjia kuga jenzi mararehirwo nĩ ngai ũrarĩ kũ matanoka kotaragĩrio
maigo matwire mbu ariwo ndionire kinyongia raiga Ruto ni mekunyitana na Raila na hindi yo me manyitanire manyitanire wiki manyitanire ta thiku ithano thiru ona nduramenya ona nuno mundu othe urari ati uhoro wa JNC hinda inde riri na taritie mundu ucio ti munabi ni gwethe retherera ndeto unabi ni uria uraria hindi na ni gugekika ona na ndu ucio ugoka ugekika kana andu makahoya ngai akaigua tha ndu ucio kagwika atia ruru ndu ngitinda uge atia ngaruto akariu ahana ngai ni amurakarire atana murakarira ri urari ku ndiä ndå thiä hä ndä ya å huru må igai wa kä nyata rä rä a ndamwä raga ruto woya thirikari nä å karitå hä rwo nä bå rå ri å cio nä guo nabi na ndiä akiuga gå tirä andå angä maragä rio mekuona rä ngä ona ngä å ndå wa meta gå kå ona matiå kaine nona no andå aya maraimä ra atä nä må ndå akä geria gwetha andå nä getha kanitha yake ä gä andå rä kana å gä e na mbia tigana wä ra å tarä waku tondå rä u å ndå nä marakä nyitanire rä ndå mä rä ri ä ngä å kå ruta kå ruto magä tå heire cia 2027 marute ku na nä wä rä gä te gå tå hä ugatwä ra mwaka å cio nä gå kagä a na thä na ini rä u ngai nä gå gakorwo kwä na thä na twagirwo tå nyitane tå hoere hä ndä ä yo wona no ti å weterera å ndå wekä ka rä u niä ndagä te å huru nä makanyitana na Raila ngä rumo må no matiagire kå nyitana andå makararia ngä mera ruto nä makanyitana na Raila thutha wa mä aka ä yo yokethirä te rä kuma hä ndä ya å huru rä nä hä ndä maranyitanire nona å rathi nä wahinga å cio nä guo wä tagwo å rathi twä hamwe koguo njuge nä wega kinya må ndå kwä menyerera kwaragia ndeto iria å tatå mä two nä ngai na andå arä a maroya ndå mä rä ri ciakwa makoya ndå mä rä ri ya tene ya gatagatä-inä ya må ico magathiä kwaria å horo å cio nokorwo niä ndikå magiria no mamenye å horo å cio mararia ti å rä a ngai amarä irie mararia kä rä a njara kä rä a tondå meku aingä må no må no må no må no ona nä ndärrire cami gä tonga maroya ndå mä rä ri warä tie tene moka gå ciaria tha ici no ä nä gå tiä ka å ndå njarä tie gategä kä te gå tirä kuma rä a ndaingä rie ndå mä rä ri ciho ciothe ciåkä te å guo koguo rä ndiä njuge ihå ra rä ngä rä kwo rä a bå rå ri rä nä rä a andå aya mau mau na ndiä tiga kwaria å horo å cio andå aya mau mau rä nä wega mamenye ngai nä amarakarä irie athuri arä a maumau na nä manyuire muma na niä ndiakä rä må ciare na niä å ndå å cio ngai andeheire å tukå na nä ngwenda makonibamu kana nä guo na ngä wandä ka iratathi-inä ngä coka ngä wandä ka thimå-inä na nä å kuona kinya ndawandä kire rä rä a ngai anjarä irie na kä oneki na kä roto ä no nä mä eri ä tatå ä rathiä gå thira ona nyamå no nona nä a mä eri ä tatå kå nyua muma haya nona mecinjio nä a mä eri ä tatå coko nä a mä eri ä tatå na thikå cigana na thikå cigana ndiratheria ici thikå må gwanja na thikå må gwanja nä guo haya nona nä nyandä kä te 1969 mboya akua rä rä a mboya akuire nä o manyuire ngai anjä rire nä manyuire muma ona gå tuä ka niä mboya ndiå nä å måä tomboya hena kamå ndå gok nä mboya kana nä tomboya twanga tomboya å cio nä å wakuire mä aka ä yo nä å wakuire mä aka ä yo niä ndareheirwo rä twa nä andå arä a njiguaga må no rä u nä akä mathi he kamå ndå gokä te amwe ndä maiguaga må igai akä ina hena ko gokä te karatuä ka nä ko gacokete ke mboya hatirä karetwo kasmuel no ona hindi yo mundu uyu akuaga mau mau ri na ndigo so akuthira ritwa riu mau mau to ni rahuthira kinya ni ciana cikito mau mau kamathukiria ritwa maithe mau maito matene ri na ni njui no nyende ma confirm no ndiraria ri 1969 ri ni manyuire muma waki warongoririo ki muma uyu manyuire ri na makä rä a nyama rä na handå mahungurithagio rä nä må ndå warä kuo rä makä nyua muma maririkane å rä a merirwo merirwo atä rä rä matikanareke å thamaki ume gä kå yå-inä nona
Rĩu ndĩ waya matũraga marũaga gũkũ matikanareke ũthamaki ume Gĩkũyũ-inĩ tondũ wakũ muma ũrĩa rĩ no å tå rĩ aga å rĩa manyuire tondå nona nä igongona marutire magä thä nja makä rä ithio nyama na nä kå rä handå mahunguraga å guo makä hä ta mekithirio maå ndå makwä hä ta nokorwo hena må ndå wa mau mau å raigua rå thiomi rå rå ahå rä re thimå anjä re kana nä guo kana tiguo na no nyendete ahå re kinya thimå gå kå nä abatie kå heana namba auge nä guo atå nengere namba yake å thamaki ithä ndå akiumire gä kå yå-inä nä umä te magongona ithe matiarutwo na ibaca muma å rä a manyuire rä na igongona rä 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 arutwo rä å thamaki nä wakå rwo gä kå yå-inä nä wanjia kuoyo nä kabira ĩngä no muma wao arä atä rä rä å thamaki ndå kanaume gä kå yå-inä nona nä kä å rona kinya å thamaki wathi kwä må ndå å ngä roho wake na gä kå yå å kaga kå iguana nona koguo agä kå makarutä rwo magongona makenda må ndå å cio må kamba må kamå ringia koguo rä nä marutire igongona andå aya maithe maitå nä marutä te igongona rä a gå kanja igongona rä rä a marutire matirutä te nä getha ngai atige kå mahå ra marutä ire hithoinä tå kaga kå menya nona ithuä tå tiarä aciare må nabi aragä rio kinya mau na nä ngwenda å korwo hena må ndå wa mahinda mau atwä re kana nä ma na å menye andå acio kinya ciana ciao nä cianyuaga kinya mau mau cianyithagio kinya kä rä a mwä hä twaciana ona koguo ä okorwo makä enda kå heana å thamaki rä nä marute igongona matwä hererie ruo rå rä kå na ndå kana thake na muma muma ti kä ndå gä a gå thake nä akristiano mathakaga na magongona mao na makahå thia muma no igongona rä rä ago nona å rä a mwaiguithanä ria na nä kä ndå kä ngä nyarira bå rå ri må no koguo andå nä matige kå hå thagia maå ndå å guo å guo nona na mweka å guo rä eitha må menye å rä a må gwä ka kana må tharie igongona rä u nä tondå ciana citå ciä na thä na nä ikuona thä na kagä kå ithuä nä tå rona thä na rä ä ciana cia ciana citå rå ciaro ritå rwa gatatå rwa kana rä gå takä rä kwega ona makamenya ra maå ndå kå makamenya ra kå rä u maraciarä rwo ta nä ona ndiramenya nä ngai kå nguo rä ria ona anabii magå korwo kå we hairå we rä u ona nä ngwäcia hä ndä gå kinya tå rathagä a å rä a må ndå arenda wathiä kå ratha å rä a ngai arauga å kaigwa we kunjaba atä gä cemanini rä u mandamå å rä a warotire å horo wa kå rä a kware rä na ithä ndathire kwandä ka nä athire kwandä ka ta imanjini å horo wa ngai å gä thiä kwandäkmarä o kå rota kå rota koguo nä tå kohero wä ra-inä wa ngai ndakä ona å gä two niä hatina thä na gwä two niä rä ke ngwä re niä tondå nä wa ngai å rä a wothe njarĩtie rä moke marehe å horo å cio wothe hau å rä a marenda gå thitanga naguo tå karora å yå ndarä tie rä nä må higu kä rä a mwanjå ria nä kä niä ndaragia nä getha ngai witå ahonie bå rå ri na ngai aigaga twathä ke ona inyuä thigari rä mwathä ke hä ndä ä no ndä raiga kwä na ndege kå gwa niä ndä ndatwarithia ndege ndä ndaingä ra ndege nä getha å tuä ke nä ndagwä ithirie ndaigä te borithi ihoero kwä na ndege kå gwa yacoka yora yagwa na ndanä rä ra wä wanyita rä nä wahoire å rå å cio ndå konekane nä å yå na thaici niä nä hoyagä ra thigari må no ithuä nä tå koragwo na mahoya makå hoera thigari anjä nä å rahoera arä a mekå rä a haiti ona niä ngai nä aheire må rigo wa thigari ciothe ti må ndå itahoyagä ra iria njega na iria njå ru ona icio njå ru igarå rå ke nona amwe no tå gä cemanagia nao bara nokona kwanja thä na å rä a wä kuo nä thigari ya gä kå yå ona å ngä nyita ma må thigari må gä kå yå aigue wä må gä kå yå agwera weka gari kando weka pare nä yambaga gå kå geithia aigua wä må gä kå yå weka pare no thigari ici ingä na kabira ciao ciaragia nginya kä njaruo kä mathai kä waria na andå acio kona nä makenanä ra no å korwo he kä ndå ekå neana aheanaga kuma ngoro kagana kana ga 50 no å yå må gä kå yå arakå gå tha ikå mi na gakwä ra ihä tia rä u ä na rä o nä ngiri 50 koguo rete kumi na nä må gä kå yå å guo maå ndå mati maå ndå ma kawaida akirä må igångå na irute tå tå re tå rå aga ona må thigari må gä kå yå ategå kä iguä ra å yå tha na tondå ndå thiä kinya kå rä ma wakiri wakiri matunyä te andå aingä rä akä rä mo wakiri må gä kå yå agatunya må gä kå yåni thigå icio ona gwä thiä gå cirä ro tikabo cirä ro nä må njaruo ndå thiä å kore andå arä a mathiä te kå rä
mawakiri makabira ni mateithikite gukira uria manathi kuria yagikuyu magatunyo we na niye kinyandikire na uira wandu nie hoete nao makiria 50 kanjira wakiri uyu andu nyire milioni wakiri uyu andu nyire milioni igiri wakiri uyu ari hirobia ciakwa ndanjo yagira thimu na ndathi office gwake secretary ndetikiraga nyingire he mekuo ne yagikuyu twina thina Mount Kenya ona handu amatetere mugikuyu wao aume thinaini ni kumuhura no mundu ngimukabira ni maramuteithia mundu uyu namenya wi mugikuyu ndakwaragiria gikuyu ona tu andu wi gikuyu ni tuwa mati aiwa tara ukiaria gikuyu tari githungura gikuyu kindu handu barie gikuyu iga mundu ciambia kuyarithia githweri ndukamba gain ndukamba gain na ni uru muno uguo no ngai witu ri arotuigwira thaba niguo niguo atuigwire thatu na tuhe ngoro ya wendo na thigari citu istwende na ithu tumende na twende rigathwa gacagua na twende andu acio mareheririo wirainini na twende ona andu acio mebunge matuhitanithitie tumende tutoni aitu ona mamena ri mukwenda tumorage no aitu Noi to waitu. Rocio rito no matuteithie. Eni. Tarure ke gwire. Tarure uhuru atwarago higire. Ari mwega. Na ne onekanaga ni aruireire ruri. Ruriri. No kuririkanaga uru wake gutiririkanaga wega. Tona. No kiruirira ruriri ari mwega. Ari mwega. Ee. Maina riri araratha. Ni mwega. No thina woka. Wale ma ari mathikagiriria. No magaruruka kuhura. No marakwambura. Tona. No nie nie de wa ngai. Adiguthira. Niguo niguo. Rĩu njuge niĩ njĩtagwo Reverend Maina OTC tondũ wa mũndũ ũrĩa tũtowaine ndamũ ririkanio rĩngĩ mandamũ thaitha ngũrĩra ingunia na tũcigũre tene tondũ nĩ ciaga ihinda ya gũthondeka we ũraigua tiu nĩ wendete Reverend Maina ĩtĩkĩra na rĩu ĩngĩ tũgũka nĩ tũgũtangatha mũthenya wa mahoya okorwo nĩ egũkorwo aheanĩte mũthenya na nĩ tũgũkorwo ningĩ bado na mahoya kanitha-inĩ twĩhumbĩte ngunia kũrĩa kanitha-inĩ na nĩ tũgakorwo gũtangatha watangatha hau ha kanitha-inĩ nĩ wamahe mũthenya tũmahete mũthenya ĩno ĩngĩ tũgwĩka rĩ nĩ ngũmahe mũthenya no arikana rũciũ ndĩroka kanitha-inĩ rũciũ tũgũka kanitha-inĩ ndaigua ũkĩnjĩra tũmonie kanitha nĩ ngaroka kũu ndeciria atĩa ũke ndeciria njere ndarĩ kũu hĩndĩ ĩrĩa ndatigĩte cero na thaa ici nĩ ndĩraigua ũkĩarangio kauga ngai nĩ arathiĩ gũkinyũkithĩtie ndigagĩ ũka tũmonie kaia rĩ ona hinya maũndũ-inĩ mothe njĩtagwo Reverend Maina OTC hunjagĩria harĩa taũni stage-inĩ ya Koinange nayo he stage ya Murang'a Mũgoiri Kangima hau ũguo kanitha ĩyo ĩna hema nene hau Wednesday ngoragwo kũrĩa obici harĩa Nyamakĩma ngari-inĩ cia gũthiĩ Naikuru building ĩtagwo Moroline House ũngĩambata ngoroba wa mũico mũrango ũcio mũthenya wa Friday ngoragwo kũrĩa bypass ya Rwai wĩka makis ũgũikũrũka na Rwai woe tũkari tũu twa hau twagũka na Rwai ũmere makũige stage ĩtagwo Samata waigwa Samata na thutha waku rĩ kanitha ĩrĩa kabara kau kaingĩrĩte kanitha ĩyo ĩronekana hau ndaihu ũka tũhoe nawe na nĩ ngenete nĩ andũ kinya arĩa maumĩte mabũrũri ma UK ndĩrakuonia na thũngũ kũu nĩ ndĩragũborwo mũno mĩtambo-inĩ nginya athũngũ nĩ mokaga kũu kanitha ĩyo nĩ ya ngai na ndĩna andũ aingĩ mũno makoretwo magĩũka hau na andũ aingĩ maima mabũrũri ma na nja nĩ mendete gũkinyithia makinya hau tondũ wa maũndũ marĩa ngai aririe atĩ kĩgongona kĩu nĩ kĩa andũ a ngai na nĩ gĩkwo ũhoro andũ a ngai nĩ marĩ ohagĩrĩrwo kuo koguo nĩ wega umĩte na mwena wa Kagundo Road ũgĩũka na Kamakis ũgaiga stage ĩtagwo Samata nĩ kĩndũ stage ĩmwe ũkĩre bara cierĩ kanitha ĩrĩa ĩronekana mabati ma brown namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũngĩnyita nayo ĩrĩa ũngĩenda gũtũma ũteithio waku nayo niĩ ona rĩu ona ndiraria ũhoro wa kanitha onao nĩ tũrabatara ũteithio tondũ twĩna 600,000 tũtigĩtie 800,000 nĩgetha twĩkĩre turaco ĩkuo ĩkĩrĩkai ĩhĩ we tũtigĩtie ici icio na rangi tũronire twambe twĩkĩre ĩyo turaco nĩgetha rũkũngũ ici icio ciekĩrwo na rangi rĩ ndũkanathũke nĩ ũndũ wa rũkũngũ rĩu ndĩraria ũhoro wa ngunia mũno tondũ niĩ ndĩrenda bũrũri witũ ũhone tondũ ona ũngĩaka kanitha mwega na bũrũri ndũrĩ na thayũ kanitha ũcio ona ndũrĩkoragwo wĩna gĩkeno namba yakwa ya thimũ nĩ 0723006332 Reverend Maina wa OTC rĩtwa rĩa kĩbandĩ nĩ Wilson Mũthondu Irũngũ Maina nĩ rika nĩ njĩra nĩ marigagwo nĩkĩ
Ngai ya murathimira weke wega. Ngoda gukura ni thengio ni guka. Na turathie wega. Cio yaku ni uthimirite? Ni rorete mitamboini? Ni rorerwo muno gukira icingi. Uguo menya hindi iria wa guka. Ni andu ayo uragusha. Tinie. Okay. Mwe gwenda amwira? Ni guka. Ndamwira. Tuguka tukimaheaga. Na ndamwira na mitamboini. Tuguka tukimaheaga. Uria nigathe wagacagwe kugari. Tutawambia tu. Yes. Na mithenya wa rucio ugeterera tugathie kanitha-ini ni mugakorwo mukiona. Na twina surprise. Ndero nini andu mungiandikite hau akiuga we utwiraga ni kanitha wakaga na wakaga nyumba yaku. Ndagagiconoka muno. Ona ungi akaiga ii utuhenagia uikaraga nyumba ya mabati. Na wakite cia mahiga. Tukamonia nginya nyumba. Riu ri. Ukwenda atia? Utumwonie. Nie wa mbere ndiconokaga. Nie ngoya ngiruta wira wa Ngai ri. Mbia ta icio ni ingiakire nyumba yakwa guikara. Tene muno. Na nyumba njega na nyumba thaka. No nie ndaigire ni nderite Ngai. Nie ingienda maundu makwa matanamba guka uguo uria ingienda nyambe ngwakire. Ngai akihe murigo ucio. Koguo ni wega tunyitanire mututeithie. Wow, ngucio tukuhingira hau. Unless wika undu ngienda kuongerera. Asa ndina undu ungi. Tukuhingira hau mwiroreri witu. Ungina nani kunginyira namba yakwa ni 0717023995 na unginyira hau twaranirie akorwo wina karugano ungienda gucia akorwo wika undu ungienda kunjira akorwo wina kaundu person utangiandika hau comment-ini ungienda kunjira kengicio ino itu ndumiriri icio ciothe ni ngoragwo ngiciamukira na ngakorwo ngicirora cio ciothe itikia tucemanie muthenya wa rucio mathaa o ta maya naigua ni ngamutwara kanitha-ini so stay tuned in the next video ya Reverend ni tugakorwo tugithii kuria kanitha-ini ni njita kumuhewa maingi until the next time bye bye tunawapenda sana.